Guthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rũcinĩ rwega na no tũragĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa bũrũri witũ. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, twĩna Martin Kimondo na twĩna Benjamin Gakuru, na no tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma atongoria amwe ma kwenda gũcenjia gatiba kana kũgarũra maũndũ mamwe thĩinĩ wa gatiba. Gakuru, nĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, nĩ wakorwo warĩrĩria iturwa ngũrani na ikonekana itarĩ na bata. Twarĩrĩrie gĩturwa thĩinĩ wa ministry, hena CS, hena CAS, rungu rwake hena PS. Iturwa ici kana gĩturwa gĩkĩ gĩathondekirwo CAS, iturwa ici ciothe rĩ nĩ cia kĩhihi Gakuru? Tarĩu ũngĩrora rĩ, itĩ ici ithondeketwo rĩ nĩ portfolio. Atĩ nĩ cia kũriwa atĩ andũ mwanakorwo mwenao arataku. Tondũ ũngĩrora no wĩyũria atĩrĩrĩ, he bati ũrĩkũ tũkorwo twĩna CS, twĩna minister, twĩna PS, twĩna CAS, na thĩinĩ wa andũ acio rĩ, ena PA wake, ena mũrugi wa cai, ena secretary, ena ndereba, na Cheska, Ndaigĩrĩ, na arahũthĩra Prado. Na nĩ andũ acio othe twagweta rĩ mararĩhĩrwo nyũmba nĩ thirikari. Kĩoguo rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, issue ya kũriwa andũ tondũ nĩ arataku rĩ, bũrũri ũyũ icio nĩcio irĩte bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nĩ horona atĩ tũtingĩhota kũ-move a single cent or a single step, tondũ mawĩra maitũ nĩ gũkomba mbeca, tũgoka tũkarĩha andũ arĩa tũmakirĩtĩire wĩra ũtagĩrĩire gũkorwo wĩho. Mũmbi na wĩra wa CAS, tondũ hihi andũ no mataũkwo wĩra wa minister CS na wĩra wa PS, icio nĩ twĩ, no wĩra ũyũ wa CAS kũruta tũtarĩria nĩ ũrĩkũ hihi? Tarĩu ũngĩrora, tarĩu no ngũhe mfano na tuheane mfano na Minister of Security, Dr. Matiang'i. Dr. Matiang'i nĩ wiki nĩ arutaga wĩra no koneka wĩra, rĩu ndabataraga mũteithio ũngĩ. No nĩ ũrona mena former MP Patrick Ntutu atĩ hĩndĩ ĩrĩa Dr. Matiang'i atarĩ ho rĩ, Ntutu nĩwe handũ hake. But you see maũndũ maya mothe rĩ, nĩ maũndũ ĩkũriwa andũ mawĩra. Kĩoguo nĩ arĩa magũire. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, mawĩra maya rĩ, mũndũ ũyũ aheo wĩra ũyũ rĩ, na mũndũ ũyũ no always nĩ akoragwo answerable, tondũ nĩ wonaga andũ aya ma CS mathikinyagia committee-inĩ cia parliament nĩ maingatagwo nĩ ambunge, makerwo tũrenda kuona minister we mwenyewe ithuĩ tũtikũĩ, tondũ ndwĩhota gũcokia ciũria iria ũreka atĩa tũrenda ũtũcokerie. So on the other side ũkona atĩ andũ acio nĩ matuĩka undermine, tondũ mawĩra marĩa maobici marĩa mena mona mbunge acio nĩ maramenya atĩ maobici maya nĩ maobici tu o mũndũ ageka atĩa agekĩrwo hau ũguo. Tondũ tarĩu ũngĩrora andũ acio na mangĩthiĩ marĩria andũ, gũtirĩ action ikoragwo igĩthiĩ na mbere, tondũ rĩu mona no andũ ma kawaida. Kũrĩ ona commissioners marĩ thĩinĩ wa honge itiganĩte, kuna ma commissioners aingĩ mũno, na onao nĩ njũĩ nĩ rĩandĩkithia rĩmwe rĩa kũnyihanyihia thĩinĩ wa gatiba. No tiga ma commissioners, harĩ nominated MCAs, ĩyo ĩheagwo ma boyfriend na girlfriend na arata andũ arĩa makĩrĩ iturwa-inĩ kũringana na kaunti ĩyo. Hena women reps, acio arũgamĩrĩri atumia thĩinĩ wa kaunti, onao nĩ marutaga wĩra mwega mũno, no niĩ nyonaga makĩheana sanitary pads, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nyonaga makĩheana. Hena nominated MPs na nominated senators, acio othe iturwa ici ciothe nĩ tũracibatara kweli? Tũtirabatara iturwa icio, tondũ rĩu nĩ ũrona he andũ marakinyĩra marauga atĩrĩrĩ, ona mo nĩ mekwenda allocation maheagwo mbeca o ta ũrĩa mũmbunge araheo mbeca cia development. So ũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheana million 50 kwa MP, tuheana million 50 kwa women rep, then tucoke nĩ tũkũheana million 20 kana 15 kwa ward rep. Tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Na mbeca ici ciathirĩ, mbeca ici itiratuĩka atĩ nĩ ironania wĩra ũrĩa irutĩte. Mbeca nyingĩ iria iratuĩka kũheana ona ciaheanwo thĩinĩ wa kaunti-inĩ irathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ. Kĩoguo tũkauga atĩrĩrĩ,
mawĩra maya makiriĩtĩtwo rĩ kĩrĩa thirikari ya Jubilee kana katiba ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ twa devolvire corruption from the national level to the county level to the ward level. Tondũ ũngĩrora mũthĩ ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa anti corruption nĩ makesi mbeca ciahũthĩkire thĩinĩ wa miradi ma project cia MP cia MCA makesi macio nĩmo mekũrĩa maingĩ. Koguo nĩ tũkwenda tũrore namba ya gũcenjia katiba na tũtiracenjia atĩ katiba nĩ ũndũ atĩ nĩ tũragirĩrĩria mũndũ fulani ndakanarũngame 2022. Gũikorwo Ngai augĩte nĩ wagatuĩka president wa bũrũri ũyũ rĩ 2022 rĩ nĩ agatuĩka kĩ nĩ agatuĩka president, but also the will of the people or the choice ya andũ mangĩkoga atĩ ũyũ nĩwe tũrenda rĩ gũtirĩ mũndũ areka atĩa ararigĩrĩria mũndũ. No tũtigakorwo na siasa cia atĩ we Roga katiba ĩcenjio niĩ ndikanarũngame. Tutikwenda siasa cia mũthenya. Aya, Gakuru nĩ wauga mũrũgamo waku na mũrũgamo wa kĩama gĩaku. No nĩ tũrore arĩa marendekithia ũhoro ũyũ. Hena mũndũ wĩtwo Raila Odinga arĩ mwena wa Yes. Hena mũndũ wakorwo wa gwĩta mũndũ wĩtwo Aikuru Aukot na Wathandwe Alliance. Nĩ anyitĩrĩte mĩrĩ nene mũno makĩria thĩinĩ wa gũthondekwo gwa gatiba ĩno. Koguo gakĩũria atĩrĩrĩ mationete loopholes ici hihi. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ katiba rĩ ĩtiugĩte atĩrĩrĩ kwarĩ na information ĩrĩa yarĩ ho rĩ county rĩ ciagĩrĩirwo gwĩkwo ciĩkĩra pilot project in a certain itwanjĩrĩrie area fulani tuone ũrĩa county ĩngĩka atĩa kana maũndũ macio ma county no mahoteke. No thĩna ũrĩa wokire atĩ gwatuĩkire tondũ kwĩna 47 counties andũ mathire election once na mathi election once rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa katiba itũ rĩ gũtirĩ handũ hena allocation cia county atĩ mbeca atĩ ciandĩkithĩtio atĩ hena allocation ya county yagĩrĩire kũheo kĩ mbeca fulani. Hau nĩho mistake ĩrĩa yahakanire kuma o mũthenya wa mbere. But still the katiba ĩkauga atĩrĩrĩ 2020 I mean after 8 years nĩtũka revisit the constitution na 8 years nĩ thiru revisit constitution itũ rĩ nĩ kũroratwo nĩ atĩrĩrĩ surely do we need the county, do we need the governor, do we need the senate? If tutiramanindi rĩ nĩ atĩ twagĩrĩire gwĩka we scrabble those positions. No nyende nĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro ũngĩ ũhoro ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kana maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere. Hena ũhoro wa kũrĩa Migori kwĩna gĩthurano gavana thĩinĩ senator nĩ arĩga gũkorwo akĩhurũka. Hihi maũndũ marathiĩ atĩa mwena ũcio? Hena ũhoro wĩgiĩ deputy governor ũmwe kũrerĩkana we arutagĩra wĩra America ndakoragwo gũkũ akoragwo athurirwo agĩcithiĩ America karigwo nĩ mũndũ wa mũhĩrĩgo. No tũtanathiĩ hau mũndũ gwĩtwo Gakuru hena ũhoro wĩgiĩ ciama thĩinĩ wa bũrũri ugire Jubilee ĩgĩa gũkorwo ĩkuĩte 2022 nĩ ũndũ mwega harĩ bũrũri gũkoragwo atĩ o hingo ya gĩthurano twĩna kĩama kĩngĩ kĩerũ o hingo ya gĩthurano ciama ingĩ njerũ. Bũrũri wa South Africa ũrakora ciama kũu ciĩna mĩaka mĩingĩ ũndũ ũmwe na America na mabũrũri marĩa mangĩ ciama itũraga ciama itithiraga nĩ atongoria macenjagia. Thĩinĩ ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo rĩ andũ a Kenya kana Wanjikũ ainaga ũriero tondũ ta rĩu nĩ erirwo katiba nĩ njega akiuga nĩ njega atĩ nĩ athomerwo na akĩmĩhĩtũkia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ katiba ĩyo rĩ nĩ arona effect yake thĩinĩ wa ciama iria twĩnacio ũmũthĩ ũyũ rĩ ciama nyingĩ cikorwo ci self interest na nĩkĩo wonaga andũ magĩkorwo makĩgiritania atĩ na andũ arĩa me harĩa anene tondũ mena mbeca kĩu atuĩka atĩrĩrĩ ta rĩu kwĩna ciama nyingĩ irĩgĩstĩtwo nĩ kũrĩ kĩama independent gũkũ atĩ ta rĩu okorwo nĩ ODM nĩ ũĩ okorwo nĩ ĩkarũgamia president 2022 nĩ Raila Odinga kure kana gwĩke atĩ Jubilee kure kana kwarĩa ona ũngĩkorwo wĩna idea njega atĩa wĩ Gakũrũ na nĩ ũrenda kũrũgama president ndũngĩheo kanya thĩinĩ wa Jubilee. Rĩu ũcio kĩroraga ciama rĩu ũcio nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ self interest. Ta rĩu no ngwĩra atĩrĩrĩ New Democrat is 13 years old na tũtirĩ twakorwo twĩna any coalition tũtirĩ twaform any coalition na rĩrĩa twaingĩrire rĩ gĩthurano gĩa 2007 rĩ twagire MCA
githurano gya 2013 ri tukigia MCA githurano gya 2018 ri tukigia MP na ma MCA wanyita kyugure ithu tuturite turungamite twe New Democrats twe neutral tondu twina vision ya bururi uruku ya bururi uyu wa Kenya miaka iguka no ngirora ciama iria cia registro hinde ya 2006 hamwe na New Democrat hinde yo twa registaga ciama nyingi almost 20 political parties nimendirie ni uraririkana kwari na tip kwari na PNU na nyingi cia na bas omothe uri ciku ciathire tondu ni undu wa self interest ati ithui turenda turenda tuingire bunge to convince Wanjiku ati kiama giki nikio kiega no ona twarikia kuingira ri matina kiama ni twarikia uhoro wa kiama kyoguo matikorona strategy cia guthondeka kiama kiu no kiruru miaka kinyagia miaka 50 otore twina New Democrat in US otore twina New Democrat Kenya ina miaka 13 ne turite irungamite netiriathi ine coalition ona mundu na tukauga atiri either tukoro twina MMC kana tutari ati hinde mwe ni goka New Democrat ni karungamia president na hote Okay. Gakuru ciama ici na ni wega muno ni undu ni wagweta ni gukorwo gitwira maundu maria marugamirire hihi no ciama cia Kenya ni ikoragwo na mithigi kana maundu maria marugamirire tondu ni wakorwo wagweta angikorwo ni bururi wa America mena kiama kia Democratic kiama kia Republican na wonaga atiriri ciama ici hena maundu marugamirire wathi Republican ni conservative kana ni mekirire muno maundu ma unduire uguo wathi ni Democratic ni liberals kana maundu maya maguka ko na wonaga nginya arumiriri ya ciama icio ri mararumirira kiama kiu ni undu wa values cia kiama kiu no guku Kenya ri tuonaga ati turafuata kiama ni undu wa gabira hihi ni gabira kana umete rurire ruriku riu ure ukiaria handu ha New Democratic uga New Democrat ciama cia Kenya ri ni igakinya hau hihi kindu kira twagite ri andu aria makorwo magithondeka ciama ici ri matithondekaga ciama ici mena value ya bururi makorwo mena value ya witajirisha enyewe taru idakuhe mfano kwari na TNA ciama icio ciakwire niki kiama kiu kiaregire kurungamia Uhuru Kenyatta 2018 na nikyo arungamite nakyo urenda kuona president Darauni Rajugiri what was the weakness of that kiama kiu ati tono ni arungamire nakyo na giki mutwara kiria State House niki kiama kiu kiaregire kumurungamia 2018 nigiakwire niki twari na bus kiama kiu kiariho nigiakwire niki twari na kiama gietagwo Avipa Alliance nigiakwire na ciama nyingi twari na tip ni ciakwire in the process anyita kiugo le misingi ya andu ara makorwo magithondeka ciama iciri matikorwo na ideology ati ithui ideology ituri ni kugavana bururi uyu ugatwika bururi mwega otoria tukorwo tukiboro maundu ma kuma na nja na kuga atiri Wanjiku nake ri ndari akorwo ati akiingira kiama ri kana ena ideology ya kiama kiri aturahiuragio kuria aturahiuragio akahiurio ero tuthina uko akarora tondu taru ngata New Democrat ya America ri na Republican kurio na andu me thino wa Democrat but they also support Republican. The reason why the ideology are present usually na ideology ya kuri are they the same? Ugikoro ideologies you see the same way. Ni ukuga atiriri ni president wa kwari taru 2018 ri yuga atiriri president wa kwari ni agakorwo ni agakorwo Uhuru Kenyatta because of his ideology. A part of our manifesto ri ena ideology iria enacio kiugo ni ngohota wikata ni ngohota kumusagura eta president tugoka tugathie MCA kana MP does MP wa Jubilee na MP wa New Democrat mena the same ideology that is that same ideology but as a New Democrat tuna same ideology maybe iria MP wa
Jubilee enacio kiugo ni tukuhota wikate kumusagura riu andu mabũrũri wa Kenya matire mahota ku define what is ideology maroraga mbeca maroraga mbeca na maroraga kiama ati tondu kiama kiu ri kina mundu aretanio nani taru tukirungamia candidate 2018 ri aingi ni manjiraga we uma New Democrat we uka Jubilee tugucagura ngimera atirire ideology iria cie Jubilee ri na ideology iria da register kiama nacio ri it is not the same so I will support the president himself but na goko kianda ri tondu andu aria mekumatire na the same ideology ri ndacagura mundu uria na same ideology nake na New Democrat hi tondu ndirona mathaa maitu ni mathiru mundu witwo Gakuru orauga president riu ndari na bata na Jubilee tondu ni akirekete tamu ciake number 1 wambe umenya atiriri uyu ino ni tamu yake ya mwisho na kiugo we gukorwo ethe-ini wa siasa ri ihinda yake ni ithiru o uria wonire former Mwai Kibaki antiganĩirie DP na akĩingĩra na kĩama kĩngĩ na atũrĩte nayo ainaga DP ta wĩra wake nĩ akĩnenire nĩ ekire atĩa rĩu ndĩronire DP ĩkĩribaiboke ĩraribaibo nĩ andũ ĩrageria kũhuhĩrĩria nĩ andũ angĩ kĩoguo takorwo no tũkorwo twĩ atĩ ithuĩ tũrathondeka kĩama twĩna vision ya bũrũri ũyũ rĩ na Wanjikũ nake ahote atĩ kũmenya he kĩndũ gĩtagwo manifesto na ideology ndagatuĩke puppet atĩ na nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ kwĩna andũ maraina former maraina deputy president William Ruto ngauga atĩrĩrĩ William Ruto ũmũthĩ ũyũ angĩtuĩka atĩ nĩekuga nĩekũrũngama na New Democrat rĩ gũkwana andũ acio mokĩte ihenya mamũrũmĩrĩre no ngĩmoria kĩrĩa mararĩa ũngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ woka thĩinĩ wa New Democrat ona ndoĩ kĩama matiũĩ ekwĩra tondũ mũnene witũ nĩoka kĩoguo rĩ hena ciama ingĩ registrĩtwo kĩoguo rĩ nĩakauga atĩrĩrĩ hihi ndikũrũngama na Jubilee ngarũngama na kĩama fulani no nĩũkona andũ acio magĩka atĩa makĩguthũka Wanjirũ nĩakĩara hena kĩama gĩtagwo Kamau nĩakaguthũka no wamũria rĩ akauga atĩ president wakwa akĩ hau icio tũgũgĩte nĩgetha tũhutĩrĩrie maũndũ maya na njĩra ndikĩru no harĩ o kĩũria kĩmwe ingĩenda gũkorwo ngĩkũria nĩgetha tũigue woni waku igũrũ rĩgiĩ kaunti ya Migori gũkorwo atĩ 2013 nĩ tũĩ president Uhuru Kenyatta athane mĩaka 10 munini wa president na kia 2022 athi miaka 10 undu ucio ni mwega gwi bururi kweli ati ta America Trump okire mieri 3 etigetie githurano-ini na agicagura gituika president South Africa mundu president uri uri kwa thaici ona ndaroikaine hari handu angikorwo agituika president na nikiona South Africa ri parliamentary system ya South Africa ya kiama gia South Africa ati ta kiama hiki kiguko bururi-ini wa Kenya kia Jubilee no kĩhote kuga atĩ nĩ gĩkũruta president Uhuru Kenyatta kĩmũ impeach who is the next the chairman wa Jubilee Murathe rĩ eke atĩ appoint akorwo eke president wanyita number 2 rĩ tukugite okuritie ngoritikane wega tugakorwo ati rĩu nginya 2033 nĩ tũĩ no gakorwo rĩ ta rĩu rĩ tukauga atĩrĩrĩ president Uhuru Kenyatta rĩ and his deputy president nĩ mathire gĩthurano 2018 kana 2013 president Uhuru Kenyatta akĩnina mĩaka yake 10 rĩ ona deputy president nĩ aranina kĩ mĩaka 10 kĩoguo nĩ ng'ombe yathĩnjirwo ĩnima o mũndũ akĩheo kĩ mwena wake o mũndũ akĩheo mwena wake ngauga atĩrĩrĩ ici ti siasa cia kũ-inherit wewe wĩkorwo mĩaka yaku 10 nĩ yathira rĩ na wĩkorwo nĩ ũrutĩire andũ wĩra rĩ then go back to kũrĩ andũ ũmere atĩrĩ ndĩrenda kũrũngama kĩ president mũcemanie kĩharo ũtige kũhana ta mabũrũri marĩa makona na kingi atĩ nĩ gũtiganĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũtiganĩra nĩ tũgũthũkia no ngĩkorwo ti cia kũ-inherit rĩ hĩndĩ ya campaign nĩkĩ gĩratũma mĩario yume nginya mũtongoria wa bũrũri na honkaura atĩrĩrĩ those are self interest atĩ we nĩ ũrenda andũ akĩmeke atĩa marũri bũrũri ũyũ aya tũke mwena wĩgiĩ Migori tũingĩre Migori Migori nĩ ũkũrĩtie gavana aya thĩinĩ senator wao nĩ erĩga kũhurũka na senator wao nĩ erĩga rĩu kaunti ĩyo kũringana nawe ũrona ĩhana number 1 county
when the governor atari hori na ndari na deputy governor wake ri speaker ni akorwo arungamirire county no thaici kwicire kwina deputy governor kwina deputy governor kyoguo mwena wa Migori business no irathi as usual ona gutuika hi mundu witwe kurutwo na deputy governor matimenyithagio maundu maria marahanika ndari undu oi we no mucara na guikara uguo ndari wira onagio ni governor nigetha ndakamuruge rucio niguo thina uria twina guo thina wa katiba itu toro no njugire atirire onake deputy governor ri nyagirire gukorwo list ni yake na ballot niguo tutigakorwo atirire ati we urethurira mundu uria urenda eke wana inchi urethurira mundu uria mundu capable tondu ni hari kinya uthure kinyagia girlfriend yaku akore deputy governor kana mutumia aku akore deputy governor aingi koreli kana mathuraga andu aria matari acanuku nigetha ri matikamahinyiririe matikamaroge horo wa githurano gia senator kiu gitirahutia governor tondu iyo ni area ingi ya kiria ya githurano kira involve IBC na aikari mako okay aya ndirona mathaa maitu ni mathiru mumbi ndirona ta kuri undu ungi tutigetie kwina njuragano nyingi muno ikoretwo igithii na mbere hari iyo ya governor na hari no ingi ikiandikitwo karatathi ka mbere ka ngathiti ino ni turi gwita muthenya nigetha tukurie woni waku twambe reke horo uyu wambe wirugaruge kina ndingiuga okuhutiriria ri airetu aitu aria meko unjeri ciana citu sisters citu ri ni matige kwenda mbeca cia right na gutire mundu aciarirwo ena mbeca matige kwandika magatheti-ini ati ni ndirenda mundu ena nyumba mundu aratwara ngari mundu ena wira mwega gutire mundu aciarirwo na wira ni gwetho na ni guthoma kana ukehinyaniria ugetha ciringi ukonganiriria ugakorwo wina maisha mega no wikorwo ni ukwenda mbeca ciethetwo ni andu angi maundu maya urona ngatheti-ini matiguthira megutura matubuataga miaka na miaka kyoguo ithuĩ tũrĩ aciari twarĩrie airĩtu itu thank you muno mundu witwo Gakuru ni gikeno gitu gukorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rũciinĩ rwega wega ni ũndũ wa gũka yes na no tũgũthiĩ na mbere gũtwarithia ndereti ĩno wiki ĩno ndereti ĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri witũ ũrĩa atongoria matiganĩte marauga gatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũciinĩ rwega we wakorwo ũgĩcangĩra na njĩra ya SMS kana ona gũtwĩrorera thiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya Njata TV nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nĩ ũndũ wa mohoro ma mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Mobi wa Chege thank muno na ni marĩtwo nĩ Martin Kimondo mutinde wega Ngai enda tucemanie rũciũ rũciinĩ